ni ceceni ya Inooro TV. Maria tuko hariirie Inooro thaa ithatu. Mwandĩkithia wa ciama mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria register ya ithurano cia wamũrani. Arutani ya university kwĩranĩra kũnyita Raila Odinga mbaru rĩrĩ Ruto na mbũtũ yake mekumathaga kura kaunti-inĩ ya Kitui. Turakũngũĩra kĩo kĩa arutwo, arutani na aciari a cukuru wa mũthingi wa Njenga Karume kaunti-inĩ ya Kiambu. Shukria gama cia mwanya ni guthina mbere na kunyitana ithuĩ rĩrĩ irorete kwĩhanda wega thaa ithatu muthenya wa kerĩ uri muthenya wa taũkĩrwo twamba tũkũmenyithie mohoro marĩ mothe na njĩra ndikĩru thutha ũcio tũrikĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo ũmũthĩ tũkĩrongoreria riboti ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa waranĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo CA kana Communications Authority rũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ na mbeca iria ciothe itũmagwo kũhũthĩra thimũ. Makĩria ũguo nĩtũkũringithania ũhũthĩri ũyũ wa thimũ gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. No mbere ya tũkinyĩte hau, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũteti na ithurano cia wamũrani. Gũtirĩ mũndũ ũkanyita itemi ithurano-inĩ cia wamũrani o tiga arĩa me register-inĩ ya ciama cia ũteti na marĩtwa matingĩrutarutwo kana mongererwo thutha wa mĩrango ya thama ya ciama kũhingwo. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anderito augĩte no nginya mawatho na mĩtaratara ya wamũrani ciama-inĩ ĩrũmĩrĩrwo. That timeline has to be obeyed. Andũ milioni 28 nĩo mareyandĩkithĩte ta memba a ciama gũkorwo matwarĩte marũa na marũri mao kũrĩ IEBC. Wale wanaogombea uchaguzi na wameletwa katika ofisi yetu kwa sababu ya certification, tutahakisha kwamba wako katika vyama ambao wanagombania. Lazima wakuwe katika hiyo mambo ya certification. Itaangalia kwamba mgombea ako katika ile chama iliyomleta kama mgombea wake. Ciama itiganĩte ikĩhanyũkia meharĩria ma wamũrani. Kĩama kĩa ODM nĩgĩteanĩrie mũhuhu wa gũtuĩka atĩ nĩgĩbangĩte kũheana tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩrauga gĩkũhũthĩra mũtaratara wa kũiguithania ahũranĩri a iturwa ngũrani. We have not sat to actually determine any opinion polls. We have commissioned opinion polls, but we have not sat to determine who is getting direct ticket on the basis of that. So the information in the media around listing or in social media listing certain people who have received direct tickets is not information that has come from the board. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri orĩtie wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yagitĩra ndũmĩrĩri cia ahũranĩri na kũng'ethanĩra na wara wa gũthoga register ya ciama. Tũraigua nginya ũmũthĩ ũyũ kĩama kĩa Jubilee no kĩregeka andũ arĩa angĩ, no kĩrathiĩ kũria andũ a UDA maingĩre Jubilee, magathiĩ gwa TSP kwĩra andũ a TSP maingĩre thĩinĩ wa Jubilee. Tũrenda kũria kĩama kĩa Jubilee atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũĩ tũtoĩ tondũ register nĩ yahingirwo mweri 26, mũrathiĩ gwetha andũ aitũ mũmatwarĩkũ? Tũrenda kwĩra registrar wa political parties wa mwegocirwo na wa mũru. Koguo nĩ tũrehoka atĩ ona thĩinĩ wa nominations ta ũrĩa tũronire kĩama kĩa ODM gĩkiuga atĩ atumia arĩa maronania popularity yao ĩ igũrũ, andũ acio no mage gũtwarwo through nomination tondũ nĩ maronania nĩ mahotete na kĩama kĩmanyitĩrĩre nginya mũthia-inĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩona itĩ icio ciao, ogo nĩ mũtumia kana nĩ mũjumbe mwerũ no ngorwo nĩ mũndũ ikarĩire gĩtĩ
akorwo agiteithirio ni kiama. Ciama ciothe ina nginyagia tariki ni kiama. Ciama ciothe ina nginyagia tariki 22 mweri ukite gukorwo matabanĩtie ithurano cia wamũrani na magatuithania ngũrani iria ingĩkorwo ciumirĩte ciama-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Gimono Karithi Julius ni riboti yo tũgũtera tũmenye ũrĩa ithurano icio cia wamũrani igũtabania nĩ ciama cia ũteti mweri ũyũ tũranjĩrĩria wa kana. Tũgũkĩrĩ ũteti rĩu. Mũnini wa President Dagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ nĩagatĩa itua rĩa igoti itũgĩru cira-inĩ wa itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI gũtekũmakania mwena ũrĩa ũkahotana. Akimatha kura mwena wa Kitui, Ruto anyitĩrĩire atĩ mũrũgamo wake ndũcenjetie wate bũrũri ũrabatara mogarũrũku ma gũteithĩrĩria Akenya kuona umithio mawĩra-inĩ mao ĩndĩ ti gũthondeka iturwa thirikari-inĩ. Jenga wa Boyoma mwena ũcio wa Kitui neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩire. Icera-inĩ rĩake mwena wa Ikamba-inĩ, mũnini wa President Dagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie kũhungura Kitui taũni, Vonza, thoko ya Kitise, Ke na kũrĩkĩrĩria na ya Mavinye kaunti ya Kitui. Na Kitui mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Orĩrĩ cira wa rĩendekithia rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI wĩrĩgĩrĩirwo gũgatuithanio wa kana kiumia gĩkĩ nĩ igoti itũgĩru. Mũnini wa President William Ruto na mbũtũni yake maugĩte gũtiramakania maumĩrĩra, Akenya matirabatara mogarũrũku ma gũthondekera atongoria iturwa. Our competitors sabotaged the Big Four plan, which had opportunities for jobs and business for the young people of our nation. Today we are telling them from Kwavonza that our priority is to change the economy so that we can create jobs and opportunity for the young people of our nation. And your project of BBI and changing the constitution is going to be doomed to fail. Ruto ugĩte we na arũmĩrĩria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ magatĩa maumĩrĩra na mwerekero ũrĩa igoti itũgĩru rĩkaruta. Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment. Lakini sisi ni wale tunasema hata ukiwa maskini kaa ngumu, usikubali kudharauliwa na kuchukuliwa kama mtumwa. Baitu ni Mungu ni UDA kura mbonye ina kuoko. Ruto ugĩte angĩkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya iria ikagunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 50 cia kwarahũra wonjoria na ũrĩmi, akĩongerera atĩ thirikari yake nĩ ĩgaka ndemu na ndobori cia maĩ ma kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ, ũrĩmi-inĩ na ũrĩithia-inĩ wa mahiũ kaunti ĩyo. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro and small enterprises. Mwaka huu tutahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya tunaizalisha kutoka mashinani. Lakini sisi tunasema priority ile kubwa sana Kenya leo ni kuhakikisha tumepindua uchumi wa Kenya. Atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩgiĩ moritũ marĩa arutwo a mathomo ma ngathĩ ya igũrũ makoretwo makĩgerera kuma ngombo cia igũrũ cia rũhonge rwa HELB na kwaga mawĩra wona marĩkia gĩthomo magatangĩka magĩetha wĩra. Hiyo pesa ni kidogo sana, inatakikana iongezwe ndio comrade waweze kuwa na pesa ya kutosha kulipa mambo yao ya elimu. Na jambo la tatu, inachelewa, inakuja ikiwa imejelewa sana. Watu wamesha sota na kimeumana. Na kila comrade apate kazi. Mnakubaliana na sisi? Ni katiba ama ni uchumi? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Ngĩribotera Inooro TV kuma Vonza kaunti ya Kitui, njĩtagwo Jenga wa Boi. Thegio Jenga kuma mwena ũcio wa Vonza. Tũkũrehe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja niwe Raila Odinga augĩte angĩgathurwo nĩ akagĩrithia rĩera rĩa arutani a university.
rungu rwa ngwatanĩro ya kũhũranĩra ihoto ciao yoĩkaine ta UASU. Arutania maugĩte nĩ marabatara mũtongoria ũtaũkĩirwo wega nĩ moritũ marĩa mageragĩra, na nĩkĩo aingĩ ao matuĩte itua rĩa gũikia ũritũ wao thutha wa Odinga. Masiwandi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Arutani aya arĩa maumĩte yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte magomanĩte kwĩranĩra ũnyitanĩri wao rũgendo-inĩ rwa Raila Odinga akimatha gĩturwa gĩa president na tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Nĩtũkũkĩte tũrĩ ina caucus ĩtagwo Dons for Baba ya malecturer mothe a Kenyan public universities. Tũkĩte gũ pledge our loyalty and our support for His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga in his presidential bid. Arutani aya maugĩte kĩgĩna kĩnini kĩrĩa yunivasĩtĩ cigayagĩrwo gĩticibotithagia gũtabania mĩtaratara yothe wa na mbere ta ũrĩa kũbatie, na kuona Raila anakorwo ũrutani-inĩ marĩ na mwĩboko nĩ akongerera kĩgĩna gĩkĩ. Nĩnyandĩkĩte history ya Manyani detention camp, ya Lang'ata detention camp, na no ngwĩre niĩ nĩ ndathire harĩa Raila Amolo Odinga adetainĩtwo, na bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ wĩkarĩire mbĩrĩra nyingĩ cia andũ arĩa me sacrifice mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa this great country ĩtagwo Kenya. Koguo rĩ Raila Amolo Odinga, he is part and parcel of history. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maiguithanĩirie riboti-inĩ ĩrĩa mamũbete hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ bamwe na kũrora mĩcara yao o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rĩera rĩao rĩa wĩra. Arutani a yunivasĩtĩ ndamatiganĩirio, ndũigua kuna unions irabeo kamweke nĩ thirikari, ũkĩigua ta mũrutwo wa thirikari ũcio ndakora athiĩ thibitarĩ thirikari nĩ kũrĩha mbia ciothe, no mwarimũ angĩthiĩ thibitarĩ ona angĩ nĩguo mareka harambi. Agĩtekanĩria na arutani aya, Raila augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa ereire Kenya nĩ kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ mwana wothe na njĩra ya kũbeana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kwambĩrĩria thukuru cia mũthingi nginya yunivasĩtĩ, o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa iganda. D for B, Dons for Baba. So what we want now is you challenge me, I'm now challenging you people, that you have a responsibility to take me there. And when I get there, I will have your debt. I will do your debt. You will say, Baba, it is now payback time. Arutani aya ningĩ nĩ amereire atĩ kũngĩtuĩka nĩ mekũmũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ona atuĩka president ndakamatiganĩria. Thutha wa kũgĩa na gĩikaro na arutani ma yunivasĩtĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ereire arutani aya atĩ arĩkia kũthurwo ta president wa gatano nĩ agakorwo akĩhingia maũndũ marĩa mamũbe, makiuga maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga maremwo nĩ kũgacĩra wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Ngiwaria na riboti twambe tũgĩikaikario hau harĩ ũteti, na rĩu tũgũkĩre kĩama kĩa NARC Kenya kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa NARC Kenya Martha Karua aikĩtie ihoya kũrĩ atongoria matiganĩte arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani, akĩmoria metheme na ũhũthĩri wa mĩario ya njino hĩndĩ ya kambĩini ciao nĩguo gũtigĩrĩra thayũ na ũrũmwe wa bũrũri ndũrathingithio nĩ njũĩ cia rũmena. Karua arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana tigiti cia kĩama kĩu kũrĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa marenda kũhũranĩra iturwa ngũrani, kũrĩa eranĩire kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩtabania kambĩini cia thayũ guothe bũrũri-inĩ. Kĩti Mũthoni nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Wabici-inĩ cia kĩama kĩa NARC Kenya kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩu Martha Karua atongoretie mĩhang'o ya kũheana tigiti kũrĩ ateti matiganĩte arĩa mena itanya rĩa kũhũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa NARC Kenya. Ngeithie andũ a Mathira arĩa matagũkĩte na ithuĩ tondũ twĩna representatives, ndĩmere nĩ tũroka Mathira, na o toguo aigua party leader witũ auga tũgũka gwĩka campaign cia thayũ, na niĩ ngũka ndĩ candidate wa thayũ ũtarĩ na mbara. Thengiũ mũno andũ a Laikipia West, nĩ tũracokia ngatho nĩ support ĩrĩa mũtũhete, na tũramwĩrĩra atĩ wĩra nĩ tũkũruta na kĩama gĩkĩ kĩa NARC Kenya kũrĩa Laikipia West maranjĩta Karanja wa Waithĩra kana Kawa Waithĩra.
Atongoria maugite ni mehariririe gutabania kampeni cia thayo na iria igutambia ngumo yao na ya kiama giki, na oho mendie mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akihuranira giturwo gia president. Andu aya othe ni sample ya andu a Kenya aria mekinyitie thiini wa NARC Kenya kwetha iturwa ngurani na guku NARC Kenya tura support presidential candidate wa Azimio Right Honorable Raila Amolo Odinga, na andu aya othe moka metayari kumwikira campaign na ni murona maumite kundu ngurani Kenya. Tufanye kazi, tusukume mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga. Tunajua yeye sera zake vile siko. Ni mtu hayuko kombo, yule yuko straight. Anasema atapigana na ufisadi, na hiyo ndio imezaa arifu Kenya kabisa. Hiyo ndio tunapigana. Na tuna support yoyote yule ako ndani ya Azimio, tukianza na president candidate wetu Raila Amolo Odinga. Tuko na governor ndani ya Azimio, tuko na MPs ndani ya Azimio. Tunaomba watu wa matapato tushikilie Azimio kabisa. Karua oho orite muingĩ ũkorwo kĩatetio the mĩeke mĩigananu ya kwĩyaria na ya kwendia cioneki ciao nĩguo ũhote guthura atongoria arĩa makarehe ũgarũrũku. Turoria andu a Kenya na makiria andu a murima Kenya tutige siasa cia mbugĩrĩrio. Reke o mundu earie no tutaririe sera cia candidate waku kana ciaku. Ureke twearie tugutaririe sera citu na cia candidate witu. Tiga ikubanga maundu mambuganiririo. Oho ni amenereirie miario ya Rumena na Njino iria ikoretwo ikirekererio ni ateti hindi ya kampeni, na akongerera ati ni hari bata wa atongoria othe matĩane niguo gwĩthema na ngũĩ iria ingĩthareria thayo na ũrũmwe wa bũrũri. Turenda kampeni ya thayo, kampeni itena irumi kana Njino, kampeni ina gĩtĩo. Muthweri ugaga heshima si utumwa, na nitwitikitie undu ucio. Twi tayari gwika kampeni njega na twijira tugiuka. Ndakwira ringi makinya acuuri igua ni meithu tugikinya. Kuringana na atongoria matuite itua ria guthamira kiama kia NARC Kenya na kuthira tigiti wa kiama giki, amu ni kiama gikoretwo gikionania wendo wa kugacirithia thayo kuria maugite riu kumana na haha magukorwo makihungura matura matiganite kwao niguo kwigendia o hamwe na kwendia mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Ngirifuatira Inooro TV kuma wabici cia NARC Kenya mucini munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Kate na ribotio. Nao atumia marorio mathina mbere na kwiyumiria kuhuranira iturwa ithurano-ini ciukite niguo mateithiririe kuhingia watho wa uiganania niguo guteithiriria atumia aria maretha iturwa kuhitukira kiama kia Jubilee. Kigomano kiao gia kumathomithia njira cia kubanga kampeni na kuha aikia akura na gitafanitio iri imwe ya mitatara iria gathikitwo ya guteithiriria atumia utetine. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Matongoretio ni muikariri giti wa mwahu uyu mubunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi. Atongoria aya ni magathiriirie namba nene ya atumia aria meyumiritie kuhuranira iturwa ngurani ithurano-ini ciukite. Nimeona wamama sasa wameamua kujitokeza ili wapate ile nafasi. Kwa hivyo safari hii nimeona ni idadi imeenda juu sana, lakini pia nataka kuhakikishia wamama kwamba msife moyo. Kama party ya Jubilee itasimama na wamama. Tondu niwe atumia ni makoragwo mari na muritu maingi muno kuma encourage na muno kukurora atumia aria manakorwo kabere mamaririe niguo mamenye maundu maria magirwo gwika hi mahitia maria maneka mangihota guthondeka na kumoneria gacira karia megukorwo makigera tondu dukoragwo uri undu muritu uri undu muhuthu no mundu angiarirwo na nyitwo guoko no ahote gukinyukia. Fatuma Gedi uria oho ni munini wa muikariri giti kamiti-ini ya bunge igie ugitiri ni eriire atumia aya ati ugitiri wao ni mugacirithie magika kampeni. Wamama Kenya nzima mutafanya campaign kwa njia ya amani na uhuru na tutahakikisha haki yetu tutaipata kwa ballot na sisi ndio tutakuwa washindi. Tondu gukinyaga una hindiria ithurano nene cigwikwo kona atumia ni marahana ta mekuhinyiririo. IBC nturamarona maitho muno tumero nao marore muno matigakorwo makidiscriminate atumia. Koguo kana ni borithi kana ni hindi ya kure kumishamania ndugathii kuharagania
na acio angĩ matirorio koguo nĩ wega honge ciothe igitĩre atumia na all candidates tondũ tũrenda ithurano ciĩna thayũ. Naguo mũingĩ nĩ ũrorio ũhĩmbĩrie ũtongoria wa atumia na ũthũrime mũndũ wothe ũrenda gĩturwa na mĩthingi ya cioneki iria ciratindĩka wendi wake wa gũtongoria. Mũtumia hota kwarĩrio kiugo kĩrutwo ecirie kana atuĩke discouraged. Tũrenda kũmera twanagera ho twanetwo ciugo icio nditũ na no tũthiĩte na mbere twanagĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno no tũrũgamĩte kwa tũmere makĩingĩra kĩharo maya nĩmo matanya ma maũndũ marĩa mũngĩkora na mwakorana namo mũtigacoke na thutha mũthiũrwo na mbere tondũ thutha wa maũndũ macio mothe maritũ nĩguo mũndũ acokaga kuona. Marĩtie marĩ mũcemanio na atumia arĩa maretha iturwa ngũrani rungu rwa kĩama kĩa Jubilee makĩgeria kũmathomithia njĩra cia kũbanga kambeni na kuha aikia a kura na ũhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.